Kiugo wetereri gicokeretwo mihari-ini miingi ya kirikaniro githeru na kuhunjirio etikia na hihi kwa ihinda riri nikio kirahuthirwo kuhe etikia mwihoko wetereri-ini wa gucokereria kwa makanitha ona kuri na igomera ria COVID-19. Mwihoko wa etikia aingi urari gucokereria nyumba-ini ciehoerwo kuma kiumia giki na ikundi cia makanitha iria thagathagite guka na wathi mweru wa mikire na mionere ya maundu indi kurumirira rugari wa murimu kuratuika wetereri munini ndungituma ndugu yao na mumombi etuike. Irari disappointment nene no tukamenya president witu ari ona ugi uri aratumira tondu onake no kwenda bururi ndagienda tugurware ona ithu tutingienda andu moke guku turware koguo no tuguthie na mbere gweterera. We must learn to live together as brothers or perish together as fools. Let us be smart, let us be safe. Na tondu thiri ya wetereri ni gwika kaundu kangi ihinda-ini riria ririho icera-ini ritu matura-ini turatungana na andu a nyumba aria magayanaga kiugo o kiumia ihinda riria rituikite ria kunyotora nyota wao na guku ni itura ria Mugumo kaunti-ini ya Kiambu. Hagire na vacuum tukigua haha ni twahinyiririka na tutingihota guikara nyumba kana guthia handu hangi ndu wa mathina ma bururi tukiona tuhoyagire guku nyumba ithuothe tukanyitana andu a wira andu othe na ciana twaikara handu hamwe tukahoyaga nigetha tukaigua Ngai hamwe na ithuĩ na tukaigua twi kanitha thiini. O kiroko wa mwira imere iteke aya maroka nyumba-ini ino ta family kwaraniria na mumombi wa mwira mihango yao muthenya yambiririe na ota etikia aria angi nyota wa ngwataniro ya hamwe no ramatindika kuongerera twikire ni gukuhingurirwo na murimo no guthi urathi na mbere kuongerereka hangirari ni igutha rinene muno. Of course we are going to enjoy to celebrate for the coming back and we are all hoping because we really miss like worshiping and praising God in a big congregation and we are all hoping for the best. Kanitha-ini wa Turn Point guku Kiambu mutungatiri ari mihango-ini ya gukinyira etikia yake kugerera nenda-ini cia ukinyaniria ihinda-ini ria gwetete ni ria bata ria gucokereria ng'ondu ciake ihinda-ini ria bururi ugomeirwo ni murimu wa COVID-19. Tutingienda mushirika ona umwe kana mundu ona umwe witu arware niko make sure ati kwina horo wa social distancing itishira ihaniririe na kuhakikisha ati kwina thabuni wa gwithamba moko na kwina sanitizer nigetha mundu wothe agaoka agakorwe mutheru. Tubangaga nginya tukabanga kiungano national no tari ihinda riri tutingihota kubanga koguo ni ndireriria muno kanitha ihingurwo. Etikia ni mataririe kuiganira na mwerekero ria President Uhuru Kenyatta neanite iguru rigie nyumba ciehoero atongoria a makanitha makiuga ni meharirie kuigana kwamukira mwerekero wigie mikire ya maundu makanitha-ini. Ithuĩ twirinde tondu ona kanitha itu already tuthondekete mitaratara iria yagiriire na tukahota kumenya ati ni turagitirwo. Ithuĩ ni turaigure twaiganira biu na tungiurio na andu aria angi maigue maiganire tutingitikira kunyitwo ni murimu turi kuria ithuothe na tunyoteire guthie kanitha no tukaiganira tuthomere mucii. Ni turamenya ati nduri hindi ugikinyira ngoro ya mundu muhutu utangihuthira kindu kia kumuhe ekire thiini wa nda yake. Koguo mbere ya kuhunjiria andu metikire Mwathani, mbere ya kwira andu horo maundu ma ngoro ciao turamba kurora nda ciao. Lakini Bwana akanisaidia. Gikaro kia ministry ya ugima wa mwiri ya ugitiri wa thiini na atongoria a makanitha kihoketwo kuneana mwerekera mukinyaniru wigie uria kanitha igucokereria etikia mari na matanya manene ma kuhingurirwo mirango mothe kenda 10 ari guthingatithia makinya ma kurigiriria gutamba kwa murimu. Ona mwihoko wao ukionekanaga guikurukio ni iranira ria thirikari iguru rigie nyumba cio ihoerwo etikia metikitie uyu ni mweke mahetwo ni mumombi gukorwo magicokera wa muira macokererie makanitha-ini na nditi. Ribotera Inooro TV kuma guku mucii munene wa Nairobi njitagwo Julius Karithi wa Munene.